Ngabana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro niamenereirie uteti uria ukoretwo kaunti-ini iyo iguru rigie irio iria muingi ukoretwo ukiheo ihinda-ini riri bururi ugumirwo ni murimu wa COVID-19. Nduma mothe twikite ni undu wa kunyitwo ni andu a Kiambu uria muonire ria twametire na no marathi na mbere na gutunyita na andu matigane no uteti matige kurehe uteti maundu-ini ma Kiambu. Akiaria hindi ya kuhe MCAs akaunti iyo irio cia kuhe muingi undu umwe na sanitizers, Nyoro augite uteti ucio ni ugucungiriria andu a wendi mwega kunina wendo wa guteithiriria muingi wa kaunti iyo. Akiuga irio iria maraheana kwa ihinda riri ni cia kuma kuri andu a wendi mwega. Kwina andu maroiga irio itiraheanwo wega, kwina anga maroiga anga mbeca cia huthirirwo atia, moke tumere uria twikite na moke maingire warehouse teno makore iyurite irio na gutire mundu ugurite ti Kiambu county igurite irio ici ciothe ni kuheo tuhetwo warehouse ino tuhetwo ni spinners for free. Kuringana na MCA wa wadi ya Kamenora Shege iria koragwo na andu aingi aria matehotete kimuturire ni oritie thirikari nene undu umwe na thirikari ya kaunti gutangikira wadi ino na njira nini. Ndirahoya thirikari ya county government na national government mongerere irio thiini wa wodi ya gwakwa tondu andu aria aingi mari kuo Kameno ni andu aria matari na mawira na aria aingi mararuta wira ni mahingiirwo mawira-ini mahira ni mararugamire ni undu wa covid ino ikuo. MCA ni ekuheo makunia mana ma mucere na aria nominated maheo makunia meri na twina sanitizer haha na twina reflector jackets ciandikitwo uria mundu agirirwo gwika nigetha eherere covid kana egiriririe kunyitwo ni covid. Gukinyaniria na riu kaunti ino ni yandikithitie makiria ma andu 50 aria mari na murimu wa COVID-19. Undu uria Nyoro augite thiini wa budget ya kaunti thirikari yake nitengete kigina gia kuhurana na murimu ucio kaunti-ini iyo. Wona twarikia uhoro wa irio tondu irio no tuguthii nacio ona ithue county thiini wa supplementary budget twina mbeca na ni turambiriria kugura irio mugiuka kiumia kingi mwokora thito ino iyurite riu na indo cia county na iria tukuheo andu aitu gutire mundu ukuhuta God willing ni undu wa king'uki giki gia covid. Handu-ini ha Kameme TV getwa Waithira wa Kihara.